Nafikiri nikikaa chini, sababu sitaki kukaa sana, mvua iko karibu. Watu wetu mjue tunachukiwa na watu wengine. Nitukumenona ithuĩ twĩmene, nitukumenona ithuĩ twĩmene. Ndamwĩra andũ aitũ mwĩtĩkĩre tũcokanĩrĩre, twarie rwario rũkĩ, twarie rwario rũkĩ, na gũtirĩ bũrũri kana itũra Mount Kenya twanakorwo na atongoria erĩ. Nĩ tũrarĩ na mũheshimiwa Miaka 10 kana tiguo cia thitima nĩ ciathira. Nĩ tũrarĩ na Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10 ya president witũ, nĩguo ithuĩ tũtiramũhete gĩtĩo, ona thaa ici no tũmũhete gĩtĩ as our retired president, si ni kweli? Lakini sisi kama jamii hatuwezi kaa bila kiongozi, mtu wa kutuongoza, na kwa saa hii tunasema kiongozi wetu ni Mheshimiwa Rigathi. Hebu sikieni ndio kamera waweze kusikia, si ni kweli? Kiongozi wetu wa Mlima Kenya ni nani? Ati ni nani? Na jina ya Gen Z wanamuitaga aje? Munamuitaga aje? Riggy G ndiye kiongozi wetu hapa Mlima Kenya, si ni kweli? Akituambia njia yenye tutafuata, tutafuata njia hiyo, si ni kweli? Na mnajua wako wengi pale katika United Opposition, wako wengi. Kuna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, si yako pale? Kuna Mheshimiwa Wikijuni wa Marwa, si yako pale? Tuko na Mheshimiwa Martha Karua, si yako pale? Tuko na Mheshimiwa Matiang'i, wako hapo, si ni kweli? Riggy G akituambia ile njia atafuata, lakini si wetu sisi kama Mount Kenya, kiongozi wetu and our presidential candidate 2027 hakuna mwingine ni Mheshimiwa Rigathi, si ni kweli? Na mwitikire andu a Githunguri kunyitirira na hau tutireka atia kana tiguo? Rekei ndimurie wa mwisho, ndironire mutumia ungi guku urathiururuka guku Githunguri, gatiguo? Ni muramumenya? Aratindite akiuga ati ni wa United Opposition. Ni mwamuonire nginya riria Rigathi wa Gachagua impeachirwo, ari kuria thibitari ya KU Karen akirira. Nĩmuonire mũndũ warĩraga maithori morambu, kana tiguo? Ugai nĩ maithori make, nĩ maithori make. Aracoka arahenahenia Matiang'i, arathiũrũrũkia Matiang'i, arathiũrũrũkia Matiang'i, aracoka araingĩra gwa Sifuna, aramathiũrũrũkia, no mũico wa ũhoro aracokire kũndũ kũrĩa atũmĩ, kana tiguo? Tunataka kuambia Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba, Gathoni wa Muchomba, watu wa Githunguri wanasema wewe ni wa. Sikieni ndio sikia vizuri, tumwambie tena, Gathoni wa Muchomba, watu wa Githunguri wamesema ati wewe ni wa. Hapa sio mambo ya UDA. Kuna UDA Githunguri? Kuna Githunguri UDA? Si ni kweli? Mumwambie arudi kwao nyumbani kwa sababu kwao ni Maragua. Si ni kweli? Arudi wapi? Arudi wapi? Watu wa Githunguri sio watu wa UDA. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni kweli? Nĩ tũramenyire atũmĩtwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, o ũrĩa Kimani wa Ichung'wa amwĩrĩire kwa mathikũ. Ithe ndamwĩrire? Ona nĩ araninire mĩeri 3 atacokete kuo. Andũ a Githunguri ti andũ a gũtũrĩndwo ũguo areciria enda kũmatũrĩndi. Kana tiguo? Andũ a Githunguri nĩ andũ merutagĩra wĩra, nĩ andũ mokagĩra gũkama iria. Kana tiguo? Na nĩ marutaga wĩra na moko mao. Kana tiguo? Andũ aya matirenda ciringi 200 cia UDA. Nĩ ũka mũrenda 200 ma UDA? Ciana iria cianyu cioragirwo. Kana tiguo? Mũgũka mũkĩrĩrwo kura nĩ cia iria, nĩ arehete kana ndarehete? Barabara nĩ aremetwo nĩ gũthondeka ya kuma gũkũ Githunguri gũthiĩ Rari, kana tiguo? Kana tiguo? Na tũrenda Githunguri na Rari cinyitane nĩ ta brother na si. Sawa sawa? Sawa sawa? Koguo watu wa Githunguri mũtikagĩe na thĩna, mũnyitĩrĩre atongoria aitũ arĩa megũka kũmũhoya kura na kĩama kĩa DCP, na watongoria arĩa tũthurĩte DCP tũmasapoti, tũtigĩrĩre maũndũ nĩ mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngene mũno nĩ tondũ wa mheshimiwa wa Miradi, kana tiguo? Tondũ nĩ women rep witũ, aspirant wa kĩama gĩa twĩ hamwe andũ aitũ. Mnajua wa Miradi? Mnajua wa Miradi? Wa Miradi yako wapi? Wa Miradi yako wapi? Si mcelebrate mama Miradi kwa sababu amefika Githunguri. Si ni kweli? Huyu ni dada yetu, tutamsupport kama one of our candidate kiti ya women rep hapa kwetu Kiambu. Si ni kweli? Na mũririkane mama miradi, ũngĩigĩrwo mama miradi haha rĩ na ũigĩrwo wa makeki rĩ, ũngĩthura ũ? Aya, nĩrĩrai wega. Ũngĩigĩrĩrwo mama miradi haha rĩ na ũigĩrĩrwo wa makeki haha rĩ, ũngĩthura ũ? Atiguo ũngĩigĩrĩrwo Njenga wa mabati haha ũguo e mũmbunge wa Gĩthũngũri rĩ na mbũri haha rĩ, ũngĩthura ũ? Atiguo ũngĩigĩrĩrwo Rigathĩ wa Gachagua haha rĩ, atiguo na Ruto haha, ũngĩthura ũ? Gachagua. Rekei ndĩmũrie rĩa mũico, nĩ ũngĩigĩrĩrwo mbũri haha, atiguo mbũri ĩmwe haha na ũigĩrĩrwo William Ruto haha, ũngĩthura ũ? Mũngĩthura ũ? Haya, na tondũ function nĩ ya wa miradi, rekei ndĩmũrie, ũngĩigĩrĩrwo mbũri haha na ũigĩrĩrwo wa miradi haha, ũngĩthura ũ? Ũngĩthura ũ? Kwa hivyo wa miradi tosha, sawa sawa, lakini mko na kibarua ya kuanza kumuuza kule mashinani, sababu hayuko peke yake, si ni kweli? Wako wengi, hayuko peke yake, si ni kweli? Lakini tunaleta watu wote DCP wakuje wang'ang'ane nomination, mwenye atashinda ndio tutachomoka na yeye, tuende kama tunaenda tunaendanga, sawa sawa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na watu wa Githunguri, nyinyi ni watu tosha, si ni kweli? Na msituangushe, si ni kweli? Na tutakuja na mama miradi, tulete mheshimiwa Rigathi hapa ili aongee na nyinyi. Nimekwenda Rigathi oke gũkũ, nimekwenda oke gũkũ rĩngĩ, nimekwenda oke tiga nĩ hanini nĩ ingĩamũhũrĩra thimũ, no ndĩramenya e barabara-inĩ agĩthiũrũrũka ningo marathiũrũrũka na kũrĩa Nyahururu, tona rĩngĩ mathaa no makĩregane. Sawa, Ngai amwĩke wega na Ngai aromũrathima. Thank you very much. Thank you mheshimiwa. Ngai Ngai nĩ mũnene atĩ nĩgetha arorũngie haha mheshimiwa ekũrũngie. Indio neema. Mũtuaga neema yumaga nakũ? Neema yumaga na igũrũ. Thank you mũno mheshimiwa Karico. Na tondũ Karico nĩ wa kũrĩa Rari. Na tondũ inyuĩ mũrĩ andũ mũthiangaga. Mwathira kũrĩa Rari, mwacemania na mũndũ mwĩre ithuĩ twĩ Kari, kũu nĩkuo gũteithia mũndũ. Tondũ mena mama mradi na hĩndĩ ĩrĩa marĩcemanagia kũrĩa nĩ arĩũragio ndũnengere mũndũ ũmwe wa Gĩthũngũri ndĩmũkinyithie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Gĩtiguo nĩguo andũ matwaranaga, gĩtiguo na Ngai nĩegũtũkenga. Ndĩrenda gwĩta chairman nĩgetha tũtwarĩre hangĩ na mbere. Chairman karibu, chairman, chairman karibu. Mheshimiwa nĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩ tũkwendaga chairman atwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ nĩ tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Karibu chairman. Na thank you mheshimiwa, na reke ndĩmwĩre mahoya maya marahoywo noguo pastor arahoya na ithuothe tũkahoya, Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya. Amen. Na ũndũ ũyũ no ũrĩhĩtũkwo nĩ mahinda na no tũrĩkinyanĩra harĩa tũrathiĩ, koguo mũtikae kũigua thĩna, twĩ hamwe. Ngai witũ arĩ o gĩtĩ, arĩ o gĩtĩ-inĩ na arathana. Ũrĩa tũgwĩka, tondũ mheshimiwa he handũ kũguthũkaga, nĩ ngwenda indo iria ciĩ haha, nĩ ngwenda he andũ erĩ tu ishara ya kuonania nĩ twanjia kũthiĩ na mbere na wĩra wa miradi kana nĩ twanjia kũrĩrĩra ũndũ ũrĩa wĩ ground. Koguo ũrĩa tũgwĩka, ngwenda kũhe mũndũ ũmwe wa Komothai, ũrĩa ũrũgamĩrĩire Komothai arũgame ahe madamu ũmwe Komothai, ahe madamu ũmwe Komothai, ahe madamu ũmwe. Rũgama na igũrũ ũhe rĩtwa, he rĩtwa njuge. Hana Wangarĩ oke haha, heo mũndũ ũmwe wa Ikinũ. Yes, Peter Komu, Peter Komu yuo. Good. Mheshimiwa, andũ aya nĩ ũndũ wa kũbanga wĩra nĩ ngwenda with due respect ũmahe iheo i harĩa nĩgetha wambĩrĩrie wĩra wa miradi na nĩgetha ũthiĩ na mbere na nĩ twambĩrĩirie. Karibu, nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Asante sana, nĩ ũhoro mwega ũcio na nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kuonania nĩ tũrathikĩrĩria andũ arĩa me ground. Nake Peter Komu nake e hau nĩ kũheo kĩheo, nĩ wega ũguo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ tondũ project nĩ ĩrũgamĩte rĩu mũgithi ndũrĩ gĩceceni mũgithi nĩ ũkũrĩte karũheni kanjũ rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ wa protocol na maũndũ marĩa me mbere nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩta andũ arĩa megũkorwo makĩaria na nĩ ngwenda gwĩta with due respect nĩ tũgũthiĩ nĩ tũgũkinya hau kindly kindly nĩ tũgũkinya hau nĩ tũgũkinya hau amba ũikare thĩ nĩ tũgũkinya hau nĩ tũgũkinya hau arĩkia kwaria nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtekũiguo nĩguo please yes nĩ ngwenda gwĩta with due respect nĩ ngwenda gwĩta mama Miradi na ngwenda kũmwĩta njĩte bwana Ndicũ bwana Ndicũ aima mũcere hanini nĩ wa ngurubu itũ kaingĩ nĩ wega ũkĩgeithia andũ nĩgetha ona kũhe gĩtĩo kĩu gĩa kũnjĩtĩra mama Miradi nĩ ũndũ wa kũbanga wĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Ndicũ nĩ mũbangi wa wĩra nĩ mũrata witũ na nĩ akoragwo akĩnyitanĩra na ithuĩ karuheni asante sana andũ akwanyu me gũkũ wĩra nĩ mũbangĩku. Good asante sana bwana Ndicũ karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrĩega tũgeithanie nĩ ũguo mwena ũyũ mũrĩega mwena ũyũ kũrathiĩ atĩa gũkũ gũkũ gwĩ conjo gũkũ mũrauga atĩa gũkũ mũrauga atĩa ndiramũigua atĩ mũrauga atĩa harĩa nĩ ha UDA nĩguo harĩa harauga atĩa atĩ mũrauga atĩa mwena ũyũ mũrauga atĩa Thank you mũno niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Ndicũ nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Ngewa na kũrĩa Ngewa nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũnini wa MCA kana PA wake nĩ tũranyitana wa mbere nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wanyu gũka gũkũ na njoke ndĩmũhoe mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo maita maingĩ wĩra witũ nĩ ingĩhaga mũno wikendi no thank you kwĩ Ngai nĩ ndakinya nĩguo ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya mũno mũthenya wa empowerment ya gũkũ gwitũ sub county tũreheirwo nĩ ũrĩa ũrenda gũtuĩka gĩtĩ kana ũrĩa ũrehoya gĩtĩ kĩa women rep gũkũ Kiambu county Mama Miradi nĩ muonete Mama Miradi nĩ mũmuonire e gũkũ na andũ aya tũtiratwarana twĩ hamwe nĩ ng'aragu nĩ ng'aragu tũingĩre gũkũ ona inyuĩ kamũrĩ agũtũ Ngai mwathani atĩ kĩ atĩ atĩa atĩ kuma thaa ithano atĩ kuma thaa mũgwanja oh nĩ ndaigua aya mokire thaa kenda na aya moka thaa mũgwanja githĩ ti hega maũndũ no mekwagĩra nĩguo ithuĩ andũ a DCP tugaga nĩ wĩra na ũma nĩguo na tũgathikĩrĩria ground ground nĩ tũramenya ũrĩa ĩrauga ĩrauga atĩa atĩ ground ĩrauga atĩa ground ĩrauga atĩa nĩ hega niĩ nĩ ngwenda kuoya ithenya rĩrĩ welcome mheshimiwa witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke atũgeithie nĩguo oke atũgeithie nĩguo andũ aya maumĩte kũ heho-inĩ ng'aragu mheshimiwa wĩna karia tũkundie andũ aya andũ aya nĩ megũkundio karia ũguo mũtiga wasiwasi nĩguo atĩ nĩ mũgwĩkwo atĩa nĩ mũkũrorwo nĩguo nĩ mũtiramenya ũrĩa ndĩrauga we woka thaa kenda tuma nawe nĩguo ũyũ woka thaa kenda tuokania nake njoe ithenya rĩrĩ welcome mheshimiwa karibu sana mheshimiwa nĩ tũmũ welcome wega karuhi kangĩ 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 karibu sana mheshimiwa. Mũrĩega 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 mwena ũyũ gũkũ nĩ one term mwena ũyũ nĩ one term niĩ njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Kĩnyanjui kuma Kũmũthai andũ a Kũmũthai mwĩ gũkũ andũ a Kũmũthai mwĩ gũkũ gaka nĩ kanyu ga gwĩciarĩra itiguo. Komothai tũrĩ akombori kana tũrĩ gũciarĩrwo kũu imwe ti njũĩ. Niĩ njĩtagwo Grace Wanjiru wa Kĩnyanjui kuma Komothai kana mama Miradi. Ndĩreĩtaga ndĩ mwa Miradi, ndĩrerwo nĩ njigana gwĩtwo mama Miradi. Itigwoi kana mũrona atĩa? Nani Miradi ĩyo nĩyo ndehire Komothai, ndaiga mũikari wa Komothai, mũikari wa Gĩthũngũri, Gĩthĩga, Ikinũ, twambĩrĩrie na gwitũ. Itiguo? Itiguo? Andũ a Gĩthũngũri gũkũ nĩ mũraiga nĩ one term kana nĩ two term? Rĩu naniĩ nĩ grassroot ya Gathoni wa Mũcomba nĩ ya kũmũhe ngiri cigana? Nayo yakwa nĩ ya kũmũhe kĩ? Macini mwambĩrĩrie biacara. Nĩ yaũ ĩrarĩa? Nĩ yaũ ĩrarĩa? Ya DCP nĩyo ĩrarĩa. Atĩ nĩ ya kĩ? Ngũmũhoya inyuothe mũgatũthurĩra atongoria arĩa makathurwo na DCP kana nĩ atĩa? Nĩgetha matũtware hau hangĩ. Itiguo? Mũndũ ndakakũhenia aratonyire two term nĩguo atũrehere maendeleo. Ka hĩndĩ ĩyo matararĩ? Hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ? Rĩu ngwenda mũtũthurĩre atongoria a DCP. Nĩ tuma tũke na Sofinga wa Bibiana, ndanahota gũka nĩ athire handũ hangĩ. Nĩ tuma tũke na Mheshimiwa Mbote, ndanahota gũka, no ũrĩa wahota gũka nĩ Karicũ. Mũtimũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Niĩ ndamũhe macini aikari a Gĩthũngũri, ngwenda tũhingũre biacara. Ngwenda tũhingũre kĩ? Ndakũhe macini yakwa nĩ ngoka kũrora kana nĩ ũrahingũrire kĩnyũthi. Andũ arĩa macagũrĩte andũ acio a wondi nĩ ngwenda mũke haha inyuothe nĩgetha twahe mũndũ macini mbeca cia kũhingũra saruni ĩyo twĩ nacio. Tũtirĩ a two term no twĩ na kĩ? Tũtirĩ a two term no twĩ nacio. Ngwĩciria timu ĩyo yakwa ya Gĩthũngũri yũke haha yothe. Mũndũ wothe tũcagũrĩte no nginya tũhingũre nĩ ahingũra, tũtigĩrĩre nĩ ahingũrĩra kĩnyũthi gĩake, saruni yake, na ũngĩ ahingũre hoteli. Kana nĩ atĩa? Kana nĩ atĩa? Mĩra mawĩra ndiĩ sawa? E sawa? Kana nĩ mũgũcokia wa mũratha? Nĩ mũgũcokia wa makeki? Nyoniai na moko nĩ one term. Tũraiga mũndũ wothe gũkũ nĩ one term, mũtũthurĩre andũ a DCP. Mũndũ wothe ũroka kuga arũgamĩte na DCP akamwĩra nĩ atĩ ekũmwĩkĩra na akambĩrĩria kũmwĩkĩra handũ harĩkũ. Niĩ ndĩraigire siasa ciakwa ngwambia na Gĩthũngũri tondũ ndĩ wa Gĩthũngũri, ndirĩ mũkombori wa Gĩthũngũri, njiarĩirwo Kũmũthai, na nĩkĩo ndĩraigire siasa ciakwa ngwambi na Gĩthũngũri tondũ ya mũndũ ya mũciĩ rĩ yanageria kayo, na nĩkĩo ndaneria Gĩthũngũri. Nguga nĩ wega andũ aya othe okorwo ũrehetwo nĩ mũndũ wĩ haha saruni ĩrĩa tũkũhingũra nĩ tũrĩceraga kuona kana nĩ ũraruta wĩra. Nĩguo? Nĩguo? Ĩyo nĩyo kĩ? Ĩyo nĩyo mĩrandi. Atĩ ĩyo nĩ kĩ? Niĩ ndinambia mĩrandi thaa ici. Andũ a Kũmũthai no mamwĩre nĩ njĩkĩte medical camp nyingĩ mũno kĩrĩa Kũmũthai ona itarĩ mũthure ona itekuga nĩ ngũrũgama. Andũ a Kũmũthai no mandutĩre wĩira. Nĩ njĩkĩte mĩrandi mĩingĩ na mũngĩhe wĩra 2027 nĩ ngahota kũmũrutĩra wĩra kana ndikahota? Ndikahota. Koguo ndĩrenda mũkahe wĩra 2027 nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere na twĩre andũ othe mũndũ wothe wa impeachire Gachagua nĩ one? Nĩ one? Onoka DCP nĩ one? Nĩ one? Niĩ nguga ũũ, inyuĩ andũ a Kũmũthai, Gĩthũngũri, Ngewa, Ikinũ, twamũhingũrĩra wĩra mwĩtĩkĩre kũruta wĩra andũ aitũ. Itiguoi? Nĩgetha mũndũ akeyonera mũtu wake wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkire haha egũcoka moko matheri kana nĩ atĩa? Nĩ egũcoka na mũtu wa kũrugĩra mwana na ũrĩa ũngĩ ũkũhingũra saruni. Tũtiraheana macini theri, no nginya tũgũre icicio ite mũndũ ũcio ahingũre wĩra na wĩra ũcio tũwone na maitho. Ithuĩ andũ a Gĩthũngũri nĩ tũĩ tũrĩ a kwĩrutĩra wĩra kana itiguo? Ithuĩ tũtirĩ a kũheo ngiri igĩrĩ itiguo? Tũrĩ andũ a gwĩthũkũmĩra itiguo? Mũmbunge wothe ũgũka na DCP mũmwĩtĩkĩre mũmũigue, no ona niĩ ndĩrahoya wĩra wakwa, ndĩrahoya gĩtĩ gĩakwa niĩ ndĩ ta Grace na tigiti wa DCP. Mũndũ wothe akĩrũgama agoka kũmuonia ũũ nĩguo ngũmwĩkĩra na ambĩrĩrie na hau itiguo? Na ambĩrĩrie na kĩ? No mũtũthurĩre atongoria DCP nĩguo ngũmwĩhoya itiguo? I rĩu rĩ timu ĩno yakwa haha okorwo nĩ ũrehete mũndũ haha mũndũ ũcio Tũkũhingũra saruni na tuone nĩ ĩraruta wĩra. Twakũrĩhĩra nyũmba tiwe tũkũne mbia, tũkũnengera ũrĩa ũrũgamĩrĩire wondi ĩyo yaku. Tũtigĩrĩre saruni nĩ ĩreka atĩa? Twĩtĩkĩre kũruta wĩra twĩyonere mbeca citũ. Ona uchumi wathiĩ thĩ, twarĩkia one term mbia itigũka. Thirikari ya DCP ndĩgakorwo na mbia. Twĩtĩkĩrei ũguo andũ aitũ, itiguoi? Tũkwambĩrĩria na Komothai yanagĩrĩria kayo tũke tũthiĩte ũguo. Komothai mbere tũke tũthiĩte ũguo. Eh? Aca, rekei twambĩrĩre na Komothai tũke tũthiĩte ũguo. Tũrahe andũ erĩ erĩ, inyuĩ nĩ tũgũtiga andũ aya makĩmũhe. Itiguoi? Niĩ ndĩrahe andũ erĩ erĩ, na ũrĩa ũtegũkinyĩrwo nĩyo anjĩre. PA wakwa e haha. Ah, he mũndũ wa Komothai waheo i no nginya tũtwarane na mũtaratara mwega itiguoi PA haha ũrĩa ũtegũkinyĩrwo nĩ macini yake tondũ ndĩranengera andũ aya indo cianyu anjĩre ake atia anjĩre gĩthũngũri ng'ima no nginya tũhingũre biacara itiguoi na no nginya tũrute wĩra. Eh? Ngũhe gĩthũngũri niĩ. Mama Dennis. Gĩthĩga Irene Wanjiru. Ngewa. Itũtiigana na ondi ciothe ithiahe andũ atano rĩu. Mũndũ ũmwe ũmwe ũmwe. Rĩu tũcoke erĩ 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 erĩ. Ndĩrenda ngewa. Gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka na macini yake. Nĩ ma? Tũtikarute haro. Itiguoi? Andũ a Gĩthũngũri nĩ marũraga. Tũtikaiganĩrĩriei please. Rekei tũthiĩ na mũtaratara mwega. Itiguoi? Gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka nayo. Haya. Eh, Komothai ũmwe o ũguo o wondi ũmwe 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 ũmwe. Haya, gĩthũngũri ũmwe, gĩthĩga ũmwe, kĩgwa ũmwe, ikiri ũmwe na kũmothai. Kũheo kũheo nĩ andũ arĩa mamandĩkĩte. Kũheo nĩ andũ arĩa mamandĩkĩte. Kũheo nĩ Reke tũthiĩi na mũtaratara itiguoi. Haya, andũ aya andũ aya tũhete wĩra andũ arĩa tũhete wĩra. Okay, dakika hii hapa mwikare thĩ, hapa mwikare, hapa mwikare thĩ. Hapa mwikare thĩ. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, na nĩ tũkwenda tũiguithanie nĩguo. Amba ũtige, amba ũtige, amba mũtige. Amba mũthikĩrĩrie. We, taikarai harĩa. Okay, taikara haha. Taikarai haha rĩu, ndĩmwĩre ũrĩa ũtũgĩthiĩ na order. Ndĩrenda ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthũngũri ahe mũndũ ũmwe haha. Arĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthũngũri ahe mũndũ ũmwe haha. Gĩthũngũri Eunice Wanjiru. Eunice Wanjiru, aikara oke haha. Twĩ hamwe? Mwena ũcio njĩrĩ Gĩthĩga na hatikagĩe mũndũ ũgũka atetĩtwo Gĩthĩga. Irene. Mbotige mbotige ndaiga atĩrĩrĩ Gĩthũngũri Gĩthũngũri nũ Gĩthũngũri wegau mwena ũcio njĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Ehere tamba mwehere tamba mwehere Gĩthĩga. Haya ngewa Lydia Jeria ha ũka haha. Ikino Edward Ikino Edward Edward. Haya komathai Morris Morris Moha Ikino nĩ ũcio. Haya andũ acio nĩ watano twĩ hamwe andũ aya angĩ tũrokai haha kindly kindly ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ ndĩrenda twĩ mwehererie ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ andũ aya mahetwo wĩra wa gũthura andũ aya rĩ mena marĩtwa mao nĩguo na twoiga arĩa mekũheo rĩ icio ingĩ no mũkũheo gũtirĩ mũndũ ũkwaga twĩ hamwe tũthiĩ nao na kindly nĩguo good andũ acio nĩ atano koguo maheo na we nĩ kũheo gũtirĩ kwaria kuga kĩrĩa ũkwenda. Haya. Ikino. Good. Tũthiĩ Gĩthũngũri ũmwe. Gĩthũngũri ũmwe nĩ ũratũhe ngoja karai hau. Ebu tũhei arĩa mena marĩtwa ma Gĩthũngũri ũkai haha kindly. Ndĩrenda mũtũhe andũ kũringana mũtikĩnyitane mũtũthomere. Haya, nĩ heo ũmwe wa Gĩthũngũri. Nancy Nancy Nyambura, na nĩ mũrahe anake nĩ mũrahe Gen Z eh nĩ mũmahete Gĩthũngũri mũrete Gen Z ndĩrenda atĩrĩrĩ ikare hau nĩngũmũtetera na mũtikae kũrehe thĩna haha twĩ hamwe ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ambai mũikare ũguo nĩ ndaiga wega na nĩkĩo ndĩraiga ndĩramũtetera twĩ hamwe na ndamũtetera no nginya mũthikĩrĩrie ndaiga atĩrĩrĩ nĩ mũkũheo twĩ hamwe koguo rĩ nĩkĩo ndamũria atĩrĩrĩ atau Steve Moko Gĩthũngũri nderwo Steve Moko Gĩthũngũri eha Steve Moko Gĩthũngũri na hatirĩ mũndũ ũngĩ wa mbere ndĩrenda mũndũ ũngĩ amba ũtige eheria andũ aya othe eheria andũ aya othe Gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka na macini yake kuguo na moka haha mbere no mũrĩheo arairaini wega please. Haya Gĩthĩga Gĩthĩga oh Irene ikara haha ndaiga mũthi nĩngũmũhe rĩtwa Irene eha good ikara hau ũrũgama haha we haya tũthiĩ ngewa Esther nĩ mũhete boys nĩ mũhete boys kana nĩ atumia atheri ngewa mũtikaheane atumia atheri kũndũ kũmwe twĩ hamwe ngewa ndikwenda atumia atheri maheo nĩngwenda Gen Z imwana twĩ hamwe ukamwona ũyũ ukamwona ũyũ wa ngewa ukamwona ũyũ wa ngewa amba mũikare o hau ikara hau amba gũtirĩ ũragĩũka rĩ nĩ ndĩraiga haya acio nĩ atatũ Ikino Brian Brian ha Ikino Brian ũrĩa Brian haya wa gatano.